Inooro Ngogoyo Night nĩ mũgithi wa nyĩmbo cia tene ũrĩa ũkũrehagĩra aini marĩ gatũ a nyĩmbo cia motaro arĩa matambũrĩtwo ta mathaga ma rũrĩrĩ. Hwaĩ aikari a Nyandarua matiiguĩte heho kana mbura nene ĩrĩa ĩrathandana tondũ aini aya kũhĩtũkĩra tabarĩra ya Ngogoyo marũthĩte mĩthũ ĩkarega ndare mwena wa Ol Kalou. Reke njuge wa mbere ndĩ mũkenu na kĩrĩa kĩangenetie nĩ ũrĩa andũ mokĩte kwa ũingĩ na kwenda ngogoyo na ngogoyo nĩ ũrũmwe, ngogoyo nĩ wendani. Reke ngwĩre kũndũ gũkũ ũngĩthiĩ nja kwĩna heho no wona woka gũkũ thĩiniĩ ona ndũroria heho kũngĩheha heha atĩa tondũ nja nĩguo kũrĩ heho gũkũ ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ kuo nĩ mũingĩ mũno tondũ ũrĩa tũgwĩciragia andũ makumĩra ona ndiguo andũ maumĩra ithuĩ tũkwendaga 100% andũ aya maumĩra na 300%. Atongoria othe a Nyandarua nĩ akenu na mũcoke rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na nĩ twakena. Nyĩmbo ta ici nĩ njega especially hĩndĩ ta ĩno rĩrĩa bũrũri tũragerera maũndũ maritũ, maũndũ ma mafuriko, maũndũ ma bataraitha ĩna mai ma bunda. Nĩ wega rĩmwe tũgoka tũkaina karwĩmbo ta gaka tũkariganĩrwo nĩ mathĩna mau na tũgathiĩ na mbere na mũtũrĩre tũrĩ andũ akenu. Niĩ ndĩ cambĩki wa Ngogoyo na nĩkĩo wona ndauga ũmũthĩ no nginya ngorwo ndĩ haha nĩgetha ona niĩ thondeke mwĩrĩ kidogo eh? Nĩgetha tondũ rĩrĩa waina Ngogoyo maũndũ marĩa mauma mũtwe magathira. Mũgithi ũyũ wĩkinyĩtio nĩ atongoria kĩhĩri hamwe na mũingĩ wa Nyandarua makĩgĩa na mweke wa gũcemania na amemerekia matiganĩte a ceceni ya Inooro FM na aini ta Peter Kĩgia, Kariũki wa Kĩarũtara, Wahome wa Maingĩ, Wangarĩ wa Kambera gatagatĩ ka angĩ. Kũringana na arĩa twaranĩirie nao, mũgithi wa Ngogoyo nĩ ũkoretwo ũkĩnyita itemi inene kũnyitithania rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ hamwe na gũtara mũingĩ kũhĩtũkĩra nyĩmbo ici igũrũ rĩa maũndũ matiganĩte. Nĩ tũkenete mũno ithuĩ tũrĩ ta aini a bũrũri ũyũ wa Kenya, makĩria Ngogoyo nĩ ũrĩa tũnyitĩrĩirwo nĩ Inooro, kũndũ twathinĩkanĩtio na tũkaga na tũkariganĩra nĩ ũndũ wa wa mbeũ ĩno nini na wanumani na kĩ, no Inooro rĩgĩtuoya igũrũ rĩkiuga kĩgũa gĩkũrũ gĩcokagia mũrĩo gĩtina na gĩtikwaga kũruta ngogoyo. Ngogoyo ĩno ĩtatĩtio ũtukũ mũgima na ĩgĩkinya kĩbuci kĩroko kĩa mũthenya wa Kiumia, macambĩki a Inooro FM mekwendaga ĩthiĩ na mbere na gũtata. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ol Kalou, gũkũ nĩ kauntĩ-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.